yo, that's a boy. Mũgithi ũyũ wa Waithaka wa Jane na Wanja Asali no ĩtigire aingĩ magĩkenete o wega. No andũ magakiuga ndawa ya Wanja Asali ĩgĩkoragwo ĩ Samido. Gĩtũmi comeback cigĩũkaga cikĩrĩ mwaki no nĩgĩakenirie andũ mũno tondũ nake Wanja Asali hagũkĩgũagũaga ta kĩgũagũaga. Ngwenda gũthomera mawoni ma andũ, mawoni matigakiume kanua-inĩ gakwa. Ũngĩagwĩtwo haha Karagũ akauga atĩrĩrĩ, ũyũ anga nĩ ũrimũ, tondũ he ciugo Wanja Asali arakĩgwetaga harĩa ngwĩciria angĩ magakĩrarakwo. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, hii iliweza sana pale Blackwood, nĩ kĩrabu kĩmwe harĩa. Wairimu Wanjikũ akauga atĩrĩrĩ, tuletewe hawa burudani Waithaka na Asali combination ya power. Ũngĩ agwĩtwo haha Wanja Kĩrĩma akauga atĩrĩrĩ, jana iliweza sana, na angĩkorwo mwacokaga o ũguo o hĩndĩ ciothe, ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Ũngĩ nĩguo arakĩũririe haha gwĩtwo Ken Kima. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare.